na kecihore mwanake wake arita njira ya kumurunga mitugo kuria nao maramuhurire nginyagia gukua riwa ikari makiuga matigwitikira mwanake ucio athikwo kihoto giake gitonekanite makienda nyina wa mwanake ucio athurimwo ukinyaniru wake wa kimeciria no kwambe gutigirirwo nieranira aria maratafanirie giko kiu toria Wanjiku aratariria. Itu ria kihari tutungeirie itũra-inĩ ria Karũnga Ndũmberi kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrakũrĩkana ta Ken kũhũrwo nginya gũkua. Nĩ nyanake kũrerĩkana irakomboretwo nĩ nyina wa mwanake ũcio. Andũ aitũ itũra rĩrĩ rĩothe mũrogi-inĩ ũyũ na thĩthĩa mũtwara nginya kwa father tondũ aranumire niĩ ndathire kwa Risadio na ndaramenya ũguo ndeto cina ũ. Kũringana na aikari, nyanake icio irakomboretwo nĩ nyina wa Ken kũmũhũra nĩguo kũmwĩkĩra hadabu gũkĩrĩkana arĩ indo araiyĩte kũrĩa maramũhũrire nginya gũkua. O maroiga mwana nĩ kũhuruma arumĩte mũciari atĩ na akamũitĩrĩria maĩ na akamuoera kahiũ. Rĩu aya ndingĩkwĩra kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni. Ndĩramũra Ken ndũkeherera mamu wanyu mũtige kũrũa. Aranjĩra mami aranjĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ngũkua gĩkuũ ta kĩa ngui. Twĩ hakwa gate-inĩ aranjĩra atĩ mami aranjĩra atĩ ngũkua gĩkuũ ta kĩa ngui nĩkĩo ndamweherera. Waithĩra wa Kamau nĩ ũmwe wa arĩa marakorereire Ken na kĩhũrwo. Ĩndĩ ndanahota kũmũhonokia no nĩ mararanĩirie na Ken ta ũrĩa aratarĩria. No kũringana na ũrĩa mwana ũcio arakĩhũrio niĩ nĩ kwehera ndĩreherire. Tondũ ndingĩhota kũigĩrĩra tondũ ona watua kũria kĩũria ndĩrona wa gũgũcokeria. No mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mwana ũyũ nĩkĩ ahũrwo na no twende kĩhoto kĩa mwana ũyũ. Na tũtigĩtĩkĩra ta itũra mwana ũyũ athikwo tutamenyete kihoto gĩake. Macakaĩte na kuga Ken arakuire gĩkuũ kĩa ruo makĩenda nyina wake na tacũkĩrio makinya. Ĩndĩ yambe athũrimwo ũkinyanĩru wa meciria kuona no akorwo na thĩna wa meciria na athingatwo eranĩre nyanake iria iratafanirie gĩko kĩu. Ndũranjugaga na ta makaithamini andũ aitũ mũtikanahenio nĩ thamini ya mũndũ. Ũngĩkaigua thamini ĩgakwĩra andũ ni ukweli. No nĩ tũrenda anake acio tumenye nĩa. Tumenye anake acio tondũ mũgeria anake acio nĩ ũĩ kũrĩa maikaraga na nĩ akũ na mũmarĩhi. Turenda kihoto kia mwana ũcio kĩoneke na acio marahũrire Ken marutwo na twĩrwo nĩa tumenye nĩa. Ken akiuga nĩ athikwo tukorwo tuonete kihoto kia mwana ũcio na thirikari ĩrute wĩra wayo ĩtũnyitĩre andũ acio tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩhũra mwana. Nĩ marona mamu wao ũrĩa hana kuguo nao marĩ na hakiri cia kuona mamu wao yani mamu wao nĩ mũrwaru matige kũhũra mwana ũrĩkũ kana no korwo nĩ kũmũdiscipline mangĩretire mwana ũcio mamũdiscipline no matingĩrahũrire mwana gĩthemba kĩu maramũhũrire. Marauga marĩ ta aikari matigwĩtĩkĩra Ken na hurũkio kĩhoto gĩake gĩtonekanĩte na arĩa othe makuruhanĩte na gĩkuũ gĩake mataikĩtio ngono. Aitũra rĩ nĩ tũraigua ruo na tũkaimagine gĩkuũ kĩa mwana ũkiumĩte kwĩ mamu wao. So tũtingiuga nĩ andũ maimĩte na kũu tondũ mamu wao nginya nĩ orethire andũ arĩa maroragire mwana ũrĩkũ na aramarĩha. Ndĩta justice ya mwana ũyũ ndĩna ruo tondũ nĩ mwana ũtararumaga mũndũ, mwana ũtararĩ mbara na mũndũ no maratũrĩte magucanĩti na mamu wao. Angĩgakinyĩrwo nĩ kuona no arute mwana wake muoyo rĩ nĩ mũciari wa mũthemba ũrĩkũ. Istose arekire ũguo nĩkĩ? Nĩ kabangira neanĩte mwana ũcio gwĩ thirikari tondũ thirikari ĩkuo na no ihote kũruta wĩra wayo na ndĩraremetwo. Hĩndĩ ya icera ritũ itũra-inĩ rĩrĩ nyina wa Ken agĩtuthũra gĩcanjama. Weka harambĩ. Ano wabara kũhang'ahang'ia ciringi 50. Ano warakũrĩa. Are ira nginya mũka wa mũriũ ciana icio. Mwĩrĩ wa Ken nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kiambu o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiku wa Wanjiku. Nĩ riboti ya kĩheo na tũkwĩhoka kĩhoto gĩa Ken
nigeguthingatwo na aria maranyitire itemi makorwo magitacukirio makinya ma kiwatho. Tugitigana na icio, President William Ruto ni athiete na mbere gukinyiriria riri ni ihinda ria atongoria kuiga ngurani cio cia giuteti thi niguo kunyitithania bururi icari-ini riake ria gicua-ini thikũ-inĩ ya gathatu rikimukinyia kaunti-ini ya Taita Taveta thutha wa kunyitanira na etĩkia angĩ kanitha-inĩ wa ACK St Peters Gambwa kaunti-inĩ iyo. Ruto ugite hena maundu mangi angirendire gukinyaniria kuhitukira watho wa kigina wa mwaka uyu, no na gukiri uguo ni athiete na mbere gukũrana moguni maria maraumanire na mirurungano ya mbeũ njithi ari ni hamwe na kuhotithia kumbwo gwa thirikari ya urumwe wa bururi ta uria Mũmbi wa Chege aratariria. Thutha wa gucera kaunti-inĩ ya Mombatha, Kilifi na Kwale, umuthi President William Ruto ekinyirie kaunti-inĩ ya Taita Taveta na gukwanyitanira na etĩkia angĩ kanitha-inĩ wa ACK Peters Gambwa. Thutha ũcio mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩirie mũingĩ kũrĩa thire na mbere gũtambũrũkia marĩa thirikari yake ĩratanya gũkinyanĩria ona thengia wa ũrugari wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kuo. Vile tumeamua kutembea na serikali yetu na rais wetu, hebu tushikane sote kama Taita, Wataita na Wataveta, ili basi tukaweze kupata miradi na maendeleo kama vile wengine wanavyopata. Hata unapopanga serikali, tunataka kukuambia rais, tunakuunga mkono 100% katika zile mpangilio ambazo unafanya kuhakikisha ya kwamba umeweka Kenya pamoja. Ningeomba kama ni prison tuachie tu ile ya Undanyi, ile ya Manyani, hata ile ya Voi ikiondoa town pia tutakuwa na wasiwasi. Sisi kama viongozi kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu lakini yanafaidi watu wako. That is what we must do as leaders. Ama namna gani jameni? Ruto no ataririe imwe ya mibango iria angirendire gukinyaniria kuhitukira watho wa kigina wa mwaka wa 2024 uria wateanĩirio, no na gukiri uguo ni ugite maya mothe ni maraheire mweke wa kumbwo gwa thirikari ya urumwe, agiteterithia riri ni ihinda ria kuiga keheri-ini ngũrani cia kiuteti na kuhimbiria urumwe. Yale mambo yametokea sio maneno mabaya zaidi, kwa sababu yametupatia nafasi ya kutengeneza Kenya mpya. Na ndio nimesema ile serikali nimeunda sasa ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Munaungana na mimi? Kiumia kihituku President William Ruto niendekithirie uria wari governor wa Mombatha Ali Hassan Joho ta minister wa weji wa mahiga magoro na utonga wa maine, na ningĩ no endekithirie gucokia Salim Mvurya ndundu-inĩ yake ta minister wa wonjoria na iganda rĩrĩ arikinya rĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia ile, demokrasia pia iko na nafasi ya kuweka national interest above partisan political party and regional politics. Pia tunaweza kuungana tuweze kulenga yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi nimesema naunda serikali ama baraza la mawaziri yenye italeta jamii zote za Kenya pamoja. Italete sehemu zote za Kenya pamoja. Itatuweka sote pamoja. Ndio tuweze kukabiliana kwa pamoja na changamoto za taifa letu la Kenya, tupange maendeleo pamoja, tulipe madeni pamoja, tutafute ushuru pamoja na tupangane tukiwa pamoja, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Taita Taveta mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ kuo mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ augĩte nĩ aiganĩire na matua ma President William Ruto harĩ wamũrani wa maminista arĩa endekithĩtie kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ kuona gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcokeirio maminista 7 arĩa mararĩ ho hau kabere. O Rigathi nĩ orĩtie atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kũgĩa na ũgĩ na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru harĩ kũgayũkania gĩcigo gĩkĩ gĩũteti rĩrĩa icigo iria ingĩ iranyitana, akĩmoria gũthikagĩrĩria mũingĩ ũrĩa wamathurire mbere ya matuĩte matua mao. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. President William Ruto kwanĩrĩra marĩtwa ma maminista arĩa endekithĩtie na metereire kũgerekwo kabiru nĩ mbunge. Mũnini wake Rigathi wa Gachagua augĩte nĩ aiganĩire na matua ma president.
Rigathi uria kwaragia ri mwena wa Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua kanitha-ini wa Gatoreki wa St Stephen Karoroha augite we ndari na thina na mundu wothe uramurirwo kuona gicigo kia Mount Kenya ni gicokeirio maminista othe mugwanja aria kirari nao. Hao wengine wakuja tufanya kazi, kwa sababu mimi kama deputy president kazi yangu ni kumsaidia rais na kuwa mwaminifu kwake na kumheshimu. Ile ameamua mimi nafuata, kwa sababu mimi ni msaidizi wake na siwezi bishana na yeye. Kwa hivyo yale yote amefanya sisi tumekubali. Yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Oho Rigathi nioritie atongoria agitarukia Mount Kenya magende na uge na angikorwo he mundu urameta kumaconithia uki kana munyu o magathikiriria uria andu marenda mbere ya gukinyaniria matua o mothe. Na raia ina hinya muingi muno ri guthie forward. Mutikanetekirie mutongoria ono umwe gutua itua atamuriti uria murenda. Ni yeretwo public participation. Public participation. Wogo mwathie mweru mweto handu muhingirwo handu mwirora mukwirwo muheo kira mukuheo muhagirenda cianyu ona mwaria tu cokai kuri andu mugoriora murenda. Rigathi augite ni kieha kuona kuri na atongoria a Mount Kenya mehotorete kumuhura na kumuikiria ciugo undu uria ni mugaru na icigo ingi iria itanyararaga atongoria ao na njira ya kumamenithia. Riu akimoria kunyitana na kwaria na mubaitwa ati niyo marathiete gucina Nairobi. Ni muraigwire ndeto icio? Ni muracorokire kamoti na conoka? Riu we view na ndamenya ni maheni ri ungethie guchambia nyumba yanyu atia kumiugiriria kumemenereria na ndeto cia maheni gwikira ciana citu hatari-ini. Atongoria aria mekumagaritie Rigathi magitongorio ni Governor Kiarie Badilisha ni mokereire atongoria aria marahura Deputy President makiuga ni afatie guteo kuona niwe mutongoria uria uriho gicigo-ini kia Mount Kenya. Tuthina mbere na kunyitanirira na kunyitirira thirikari na kunyitirira our deputy president tarewe mutongoria witu wa bururi uyu noguo ni kuo kuri bururi wothe ukaiguithania riu na mundu atwacindana nake ta Raila Odinga na twamuhera aria marumaga ruto ni twamaiguithania riu ni moke mangire thirikari-ini no uria witu tumumeneri katukiko turi akigu tugakiga tugakiria ati Raila ni mwega na andu ake niega ni moke thirikari Rigathi wa Gachagua witu ucio ti mwega ni herio thirikari-ini. Atongoria ya maugite o matikwenda mundu wa kuhuragira Rigathi marebe muthenya no gwakinya utuku ari ndundu-ini ya aria maramurumia makiuga uhinga niguo turaga uharaganagia ruriri rwa Gikuyu. Ageretie kumwakiria mwaki mesiritie ati ni musumani agutweka marariganirwo o mwaki uria utwekagia musuma noguo umithagia riomba sindio? Leo ne momo ne kahiga kunyithania bururi no andu amwitwa Mount Kenya magaria kuhura rigijina niwe wina andu mareka mathabu ma zero. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori. Mwirori mwende riboti ya munini wa mutongoria wa bururi niwe gutunengereria mweke wa guthumura no ndugathie kuraya ndina mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care yako nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life.
maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na nĩ ati atongoria a makanitha nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkinyaniria mogarũrũku thirikari-inĩ harĩ mwathanĩre kũhũrana ungumania na wĩitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Eldoret Dagitari Christopher Ruto moigĩte harĩ na bata thirikari gũthikĩrĩria mũgambo na mateta ma mbeũ njĩthĩ nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao ona ningĩ kũmagacĩrithĩria mĩeke ya mawĩra. A dialogue sometimes that may deal with some of the ways in which we run our government. We have run it in the past, in which we keep on growing new challenges and not facing them. So we pray that those in government, including the president and others, will listen to these voices. Let everyone feel that Kenya belongs to them, not to a few. Let the political class also not feel that the country is in a very special way theirs. Let the honors remain the people who are part of this republic. The other one is let us keep praying also for our children, especially our youth. Every generation throughout the world sometimes face the challenge of a youth bulge, and how to deal with them also is very critical. How do we relate with our young ones? Throughout the world, there's always a challenge. Every generation thinks its own is the best. Sometimes the youth thinks that their own generation is the best. That of their parents was not good. And sooner they become also parents. And they become also fathers and mothers. But we pray that every transition be one that is positive, handing over values that the next generation will receive and pass on. Kuo family imwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoretwo na kĩagago thutha wa mũirĩtu wao kũũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Daisy Wanjiku ũrĩa nĩ mũirĩtu wa mĩaka 14 na mũrutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuia kaunti-inĩ ya Murang'a orire tarĩki 13 mweri wa 5 na ndaigana kuoneka rĩngĩ. Family yake ĩgĩkaĩra andũ arĩa mangĩkorwo kũrĩa mũirĩtu wao arĩ kũmamenyithia nĩguo mathirwo nĩ ruo ngoro-inĩ ciao o ũndũ ũmwe na meciria. Mwandĩki witũ Mathew Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Hwaĩ-inĩ wa tarĩki 15 mweri wa 5 mwaka ũyũ nĩguo Daisy Wanjiku aumire kwao arĩ mũthĩ ũmwe tu mbere ya gũcokereria mathomo make tamu-inĩ ya kerĩ. Kũũra kwa Wanjiku ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuia kaunti-inĩ ya Murang'a gũtũirie famĩlĩ yake na ciũria nyingĩ na methugunda o ũndũ ũmwe na gũtũma morwo nĩ toro magĩcũrania kũrĩa angĩkorwo arĩ. Mtoto alikuwa anajiandaa kwenda shuleni jioni, alikuwa anapangusa viatu zake akipiga pasi akijiandaa kwenda shuleni. Ndio alimaliza kujiandaa, akatengeneza vitu zake zote, akapolish viatu. Ndio diposa akarudi akaingia ndani, akaambia wale wengine ameenda kwa room yake kulala, but akatoa bagi yake moja ile inakuanga na shopping, but ilikuwa ameweka manguo, na akaweza kujificha hao wengine na akaweza kutoka nyumbani. Ilikuwa ni 2:30 jioni. Wakati nilikuja nikafika kwa nyumba, nikawauliza mtoto ako wapi Daisy, kama amejiandaa kuhusu shuleni, sababu nimekuja na shopping yake, nimekuja na vitu zake zote. Ndiposa nikaambiwa amelala. Nikaingia kwa room yake, sikumpata kwa hiyo room, na nikaenda kwa room zote, nikamtafuta, nikamuita nje, nikaona hayuko. Tukaanza kumtafuta, wengine wakaenda saidi ya Kimbo, wengine saidi ya Mugutha, tukamtafuta area yote na hatukumpata. Kũringana na mamu wao Julia Wairimu Gĩthaiga, ĩkoretwo rĩ thabarĩ ihũirwo nĩ matarania, Wairimu akiuga ndarĩ ona thayũ kuma rĩrĩa mwarĩorire. Kiafya nasikia kwamba ninafinyika sababu ya huyu mtoto wangu ambaye alitoroka. Jambo ya pili, ninasikia kwamba nilishindwa kufanya kazi. Sasa maisha yetu kama familia tumekosa amani. Kama familia tunashindwa vile tutafanya bila huyu mtoto.
ahithũrĩtie atĩ borithi nĩ maikirie ngono ekwĩrwo atatũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria thutha wake kũhũra riboti, ĩndĩ magĩcoka kũrekererio borithi magĩtwarithia ũthuthuria wao na mbere. Wakati alipata ile namba, ndiposa polisi wakapelekewa, wakaweza kufuatilia na wakapata kijana penye anasoma ako shuleni. Wakati walienda kwa hiyo shule, wakaenda wakamshika huyo kijana, akaweza kupeana namba akasema mtoto alikuja huko kwake on Friday 17th mwezi wa 5 na akaweza kutoka on Saturday. Anne Wangari ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina nake ndatete mwĩhoko, akĩhoya Wanjikũ kũhũndũka na mũciĩ nĩguo atwarithie na mbere mathomo make, akiuga kuma ũrĩa acũngĩrĩirio kũhinga biacara yake nĩguo anyitanĩre na mamu wao kũmwetha. Nilikuwa nimefunguliwa cyber yangu, my own employment cyber town poster, nikaifanya for around 8 months, but sasa venye amepotea, hii ndio ilikuwa inaketa medication na other house arrears, so venye amepotea inabidi nifunge ndio tukuje tusaidiane kutafuta huyo mtoto. Mary eri kuma mwari ũrĩa wa Irimũ athiĩte na mbere na kwĩhoka mwari ndarĩ hatĩka-inĩ, akĩhoya mũndũ ũngĩkorwo akĩmenya harĩa arĩ kũmakinyĩria ndũmĩrĩri nĩguo mathirwo nĩ meciria moru na thabarĩ itathiraga cia kũmwetha. Ningeomba uweze kuwasiliana nami, namba yangu ya simu najua, na hata namba ya baba yako nyumbani. Mtoto wangu, sisi tutakukubali tena na tutakusaidia kusimama tena. Ninaomba mtoto wangu bahari ulipo uweze kujitokeza. Sisi hatuna shida, venye atarudi tutamsaidia, kama ni counseling tutampeleka, penye yako sisi tuko tu sawa. So penye yako tafadhali Daisy, kama unatusikia unatuona, tafadhali rudi home. We have no problem with you, just come back the way you are. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Kũngĩ nakuo nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa mwana o wothe na kĩroto gĩa kũgĩa na mũtũrĩre mwega thutha wa kũrĩkia mathomo na gũkinyanĩria kĩroto kĩrĩa mũndũ endaga gũgatuĩka. No itũra-inĩ rĩa Ng'othi mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Joy Wanjiru ũrĩa wekire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 2022 na akĩgwatĩra grade ya B+ no kĩgirĩko thutha wake gwĩtwo university-inĩ ya Kenya Methodist agathomere kothi ya ũrigitani, ĩndĩ mbeca ikĩaga na akoretwo akĩruta wĩra mĩgũnda-inĩ ya mũcere atarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka. Rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie nĩguo kũhota gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Ng'othi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga turacemania na Joy Wanjiru arĩ kĩbarũ-inĩ gĩa kũhanda mũcere, ĩndĩ ũyũ tiguo wĩra ũrĩa angĩenda gũkorwo akĩruta kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ thĩna ũmũtũmĩte gũkũ. Wanjiru arĩkirie mathomo make ma secondary mwaka-inĩ wa 2022 na akĩhĩtũka na grade ya B+, agĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Kenya Methodist agathomere kothi ya ũrigitani, no mwaka ũmwe thutha-inĩ ndarĩ arambĩrĩria mathomo make nĩ wagi wa mbeca. Ndathomagĩra St. Chavras ya My Girls, ndarĩ mũrutwo wa mbere na ndarĩ na grade ya B+, na ndendaga gũthiĩ gwĩka clinical medicine university. Ndetirwo Kenya Methodist University kũrĩa Meru main campus. Fees yarĩ 500,000 mwaka na aciari akwa matiarĩ na ũhoti ũcio. Ndabatiĩ kũingĩra mwaka mũthiru 2023 September, no ndianatie tondũ nĩ ndagire bithi. Wanjiru akoretwo akĩruta ciĩbarũ wa mĩgũnda-inĩ ya mũcere, mũtũrĩre wake ũrĩ nduma-inĩ, kuona agĩrĩire gũkorwo kĩrathi agĩteng'erania na kĩroto gĩake, no ũguo tiguo kũrĩ. Taga kĩbarũa gĩa gũkũ maeka kũhanda mũcere rĩrĩa kĩoneka, na kĩaga ngaikara mũciĩ kũruta tũmawĩra twa mũciĩ, ngwenda andũ ma wendi mwega mandeithĩrĩrie na mbeca. Kũringana na nyina Beth Wanjiku, akoretwo akĩhinyanĩrĩria gũthomithia mwarĩ secondary, na rĩrĩa aiguire mwarĩ nĩ ahĩtũka kĩgeranio gĩa KCSE arĩ na maithori ma gĩkeno na ma kĩeha kĩa ũrĩa gũkorwo agĩthomithia mwarĩ thukuru-inĩ wa university kumana na ũkunderu wa kĩmũhuko, amuona cia kũhe bamĩrĩ yake onaga kũgĩra ciĩbarũa ici. Anyitire B+ niĩ ngĩanjia kũrĩra, ngĩrigwo gwĩka atĩa na ndina ũhoti wa kũmũtwara secondary. No ndiamwonirie, ona ndĩ ndamuonia nginya ũmũthĩ, nĩ wĩra ũrĩa waumĩrĩra tũkaruta nake ibarũa ciothe
tukaruta nake tondu nginya kuria na kunywa turutago wira wa ibarua. Wanjiko ugite kaingĩ mwari akoretwo agĩcokia na kwĩyũria ciũria nyingĩ cia nĩkĩ atarĩ araingĩra thukuru ĩndĩ mathiĩte na mbere na kũma na mwĩhoko wa atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Aronaga andu magithii thukuru akehingira nyumba ona kana rimwe akona ni athie gwata kwihitha ndakono ni aciari kana ciana iringe irathie thukuru. Riu agakorwo ena thina ucio wa guthii thukuru tondu anjira mam ni ndenda guthii thukuru, mam ni ndenda guthii thukuru kana ngathiri ngamumiria ngamwira no uguthoma na no uguthoma. Thamira kothi ya clinical medicine nĩ ngũkorwo ndĩrĩ ũteithio mũnene gwĩ bũrũri ona ta bũrũri wike ona gĩcagi gitu ona family itu. Nĩguo gũteithia family ĩno no makinyire kũgerera namba ĩno 0768 06 13 01 na noyo 0768 06 1301. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Ng'othi imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Gikuyu augire mwana uri kĩo ndagaga mũthambia. Tũkwĩhoka mũirĩtu ũcio nĩ ũkorwo agĩteithĩka one mũndũ wa wendi mwega wa kũmũrũgamĩrĩra nĩguo ahote gũkinyanĩria kĩroto gĩake na acenjie mũtũrĩre wake wa nyũmba yao ona wa bũrũri. Na hau nĩho tũgũtirihĩra Kameme matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma wa gaki wa Mũthoni. Ũtukũ mwega.